matwaragwo igoti-inĩ andũ arĩa magoka kwĩhĩtithia mũndũ ũyũ rĩ nĩo mena cira igoti-inĩ ũguo matingĩtĩkĩra gũka kwĩhĩtithia mũndũ ũrĩkũ ũguo wĩra ũrĩa wothe ũraruta rĩ ũraruta wĩra wa kũhuha mwaki na kanua kena maĩ no Ngai ekaga atĩrĩrĩ twokire haha mũthenya ũcio tũkĩnyita bendera ici nĩmũraririkana tukĩra bendera ĩno nĩ twagũtũma andũ aya magĩe na confusion Kenya mũtigũtũrehera gĩtango tondũ kĩrĩa Ruto arekire na nĩ ndamwĩrire haha kĩrĩa Ruto arekire macagũrirwo na tigiti ũrĩkũ ũguo kũingata Gachagua onaye no nginya ũthiĩ tondũ macagũrirwo nĩ tigiti ũmwe na number 2 marĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe kĩrĩa mamũrirwo na magĩitĩrĩrio maguta hamwe maguta matiatũranagio halo Gachagua no nginya arĩkie tamu yake makiendaga na matekwenda arĩrirũkagia bendera mũkĩrirũkia haha mũrĩigua gũtahĩka mũgathiĩ na hau mũgatahĩka mũgacoka mũkamũkora haha mũgĩtwarana nake no Ngai rĩrĩa ekũmeheria mekũhera marĩa igana na matigathi mũno nĩ mũkuona magegania ma Ngai tondũ kana kau gekuo na garacerania na andũ gũkũ mwathani agocwo kana kau kena ũgĩ mũingĩ na nĩ karĩ thayũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkahota gũkorota. So the name will dedicate, it is a key. The name of the place you've come from, it is the key. Jerusalem until today is suffering. That is where we have the fight until today. That is what is causing, that is what is about now to cause the third world war. It is coming. By next year utakuwa na third world war. Na ndio unaona Iran wanachokosa Israel kabisa kabisa. That is why you see Ruto alienda kufanyiwa makafara huko America akuwe kibaraka cha Western. But the entire region now iko under BRICS. BRICS ni wale wako behind Russia. So ukiingia kwa kitabu cha Danieli utapata hii information, the BRIC and this other one, kwa sababu ni unabii unatimia wa kitabu cha Danieli. Na ile farasi nyekundu, farasi ya white. Na ukule Russia kwenye Biblia inaitwa Gog and Magog. Bwana asifiwe sana. Na ukiteremka Syria, uteremke mpaka Somalia, ilikuwa inaitwa hao ndio Samaria. Mpaka Somalia hapa ni Samaria. Na ndio naona wamekuja kuweka bendera kwetu Kenya. Na wanasema Isiri ni Somalia. Tutawagonga. Waambie tutawagonga. Na yoyote aliwa advise hivyo, tutawagonga. Sio hivyo niliwaambia hapa wakaanza kuniita huko juu, sasa waniite. Unaanza kusema tutavuja hiyo madhabahu. Kitu ya miaka 800 na roho ya kuku itawezana kweli? Kitu imetolewa ng'ombe, imetolewa mbuzi, watu wamekufa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hivyo walikufa wakafanyika sadaka. Wakati mama yangu akiwa Maumau alishikwa na bunduki 7, akapelekwa hapa Kamiti na ule shosho anakujanga hapa. Walishikwa na huyu, walikuwa pamoja. Huyu shosho unaonaga anafanyanga hivi. Ni higa ege kwiroro ama mena mami ni higa njuru muno. Nawe nĩ ndeto icio raigũrũka gũtũria haha, nĩ ndeto cia mũthemba ũrĩkũ ũcio. Katamenyaga andũ nĩ mahonokire. Na anakufunukia na anamaliza ile maneno walifanya. Walishikwa na bunduki. Huyu shosho alishikwa na bunduki 8 na mama yangu alikuwa na 7. Walipelekwa Kamiti ikiwa mpya. Walifugiwa block D, room number 38. Wakati mimi nilishikwa mara ya kwanza, nilipelekwa Kamiti block D, room number 38. Nwanyita. Leo kile giki ka gwaku nginya rũthingo rwa gwaku, gĩtanda gĩaku, itara rĩaku, kĩrĩa gĩothe kĩnyũmba kĩrĩ na mũgambo kĩarĩirio na kĩrĩ wĩra kĩrutaga. Mage perform kũringana na iheo cio. Nĩkĩo wonaga ngĩbanga gũkũ, tondũ ndakũbanga haha ũguo rĩ, ndakũbanga tondũ ndĩrona ta wĩna kĩ. No rĩrĩa ũkũremwo warehe nyefu ngakũingata o rũcinĩ o tũgĩthekaga nawe. Ndũrio nĩ egũkwĩra anio madehagira dawa. Yale daktari niwe tweka kile operation. Kuruta lidalio ni ayikuruta. Ekaruto. Ikitoka yana garugano kuria tumite nigetha riri mukona Ngai ni ari muoyo. Ni kuri Ngai wikaga maundu. Kana ni ate mami. Makanitha magicakiri giko.
tuikaraga tukaigwa makanisa mapasta wamefanya, mapasta wamekuwa, mapasta gutire handu thia nginya kuingira uguo ati huyo ni pastor uko na andu thene mehura na kungi makame shaitani ni aingira ni undu wa andu mikora yokire kanitha-ini guka guthukia kanitha. Tucoke tuikarage hatuthekage nawe, turatheka nawe tukirana atia riu ri hindi iyo Daudi agikiuga atiri haha niho hekaru ya Mwathani Ngai igwakwo. Haleluya. Haha niho ke hekaru yao igakwo. Ningi kigongona-ini giki niho andu a Israeli makarutaga magongona ma njino. Haleluya. Ndenda gukufundithia uhoro wa gwakira Ngai kigongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna formula ya kujenga altar. Wakati Elijah aliita wale manabii 400 wa Baali, aliwaita kwenye madhabahu yake, hakuenda kwenye madhabahu yao. Hiyo ndio sababu walishindwa kuakisha moto. Lakini kama wangekuwa kwenye madhabahu yao wangeakisha. Gatekeepers wa kwenu wamekaa namna gani? Gatekeepers wa kwenu, your brother, your firstborn is a gatekeeper, your lastborn is also a gatekeeper, your mother, your father is a gatekeeper, your grandmother is also a gatekeeper, the land that you are seated on is also a gatekeeper. Those are the things that will make you grow or fail. Mungu akamwambia Ezekiel, mwana wa nani? The son of man, ufahamishe Yerusalemu mambo yaliyo chukizo. Yani ni nini kimefunga maisha yake? Menyithia Yerusalemu maundu mario mari magigi. Niki kihingite Yerusalemu? Ni mirango iriku ihingite Yerusalemu? So you have to address those key things that ate itora riri wikaraga ri ritanitio na itora ritagwo ki Canaan. So itora ritwa ria itora ate itora ria kwanyu ritagwo korogocho. Sasa identify the meaning of korogocho. Riu itura ria korogocho ri kana andu acio maikaraga ku tiri ucio ri waheirwo ritwa ria makorogocho. Andu acio ni waingira tuheaga irio ha. Andu acio ni aingi aria mari mau mari githaka maruire wiyathi. Andu acio matire handu magita kwa nginya umuthi uyu mena miaka 80 90 no makomaga maratathi-ini tondu gwetagwo ki korogocho. So the name will dedicate, it is a key. The name of the place you've come from, it is the key. Jesus came to bring back the relationship that was lost. But the foundation that was there, it is you. Cain and Abel are the first people to give sacrifices and build altar. Who taught them? They took it to their father. But who taught them? Were there anybody to teach them? Adam walikuwa na knowledge about altars? He didn't have. But somehow God spoke to Abel and God spoke to Cain. And these are the first people that build an altar for God. One akafanya moja hafifu na mwingine akafanya moja ambao ni strong. Bwana Yesu asifiwe sana. So one of the major key in your life, it is where you've come from. Your parents, your brothers, more especially your firstborn and your lastborn. Your firstborn are holding the key to your life, because your firstborn ndio mlango wa familia. Are you getting me? Firstborn ndio mlango wa familia. Your firstborn akitereza kidogo arudi nyuma, hiyo nyumba yenu yote itatereza. And mostly the firstborns are attacked. They are really attacked. Na ukiangalia hapa, ukichugusa, mimi naweza kukwambia ule ni firstborn, ule ni first, kwa sababu ile venye characteristic na behavior yake, ana behavigi kama mtu mwenda wasimu. Todo the entire burden yote inakonga kwa shoulder zako. So sometimes unangangania mpaka watoto wenu kuwasomesha na mpaka unajiacha bila. Unangangania kusimama kama mzazi, alafu ukue na mzazi ambaye ni responsible. Mbaba yako ni mlevi na mama yako pia ni mlevi. Sasa wewe ndio soba kwenu, na wewe sasa ndio wa kwanza. Watoto wangu chakula wewe ndio utapika, maji wewe ndio utachota, kila kitu, na hata kubeba watoto wenu wote wewe ndio utabeba.
at the end of the day you live a tired person. Mtu amechoka katika maisha. Na unakuta firstborns wengi wanaishianga wakiwa poor. But I pray that God bless you. Msikufe mkiwa poor. Most of firstborns, they die poor. Why? They used all they had to make their family happy. They always want to make everybody happy because they are instrumental to the blessings of the family. The firstborn ndio amebeba kifunguo ya nyumba. Any blessings that you have, it is controlled by your firstborn. Na ingine ya kifunguo imeshikwa ni lastborn, ndio kanafunganga mlango. Na kanaweza kufungulia shetani kutoka na nyuma. Lastborn wengi ndio wameleta uabudu wa shetani kwenye familia nyingi. Kwa sababu they open up the doors from behind. And kwa sababu ni itonio. Umeona ni watu wale walilelewa, kalipendwa na kila mtu. And also the land where you've come from, ile shamba ya kwenu will determine how far you can go. Maana pia ni mlango. That is a key. So ndiye nimwambia menyithia Jerusalemu maundu mario mareke. Maundu mario mari magigi. Ogo ni kuri maundu mari magigi theini wa mutwe. Todo Jerusalem it was suffering. Jerusalem until today is suffering. That is where we have the fight until today. That is what is causing, that is what is about now to cause the third world war. It is coming. By next year utakuwa na third world war. Na ndio unaona Iran wanachokosa Israeli kabisa. Si wamerusha tena jana usiku walirusha makombora because wanataka Israeli irushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Israeli zikirusha dunia yote. Ndio unaona kuna nchi zimekuwa zinajiita BRICS na kuna zile ziko na Amerika. Zile ziko na Amerika, ziko na Ukraine na ziko na Europe, some part of countries in Europe. Lakini sasa kuna zile zinaitwa BRICS, ziko na Russia, South Africa, West Africa karibu yote. Ni Kenya tu tumepaki, tuko pande Amerika na kibaraka hiki kiko hapa. Na kitangolewa. Katafinyo. Atatumia tu inzi ama ikaa hivi ana kubesi inzi ni ka biological weapon. Kale kalimalisa huyu mjamaa hapa neighborhood. Si unajua hiyo Catherine? Si unajua hiyo? We are about to use it here. Tumeenda overboard. Ile vita ilikuwa ya Cold War, ile ilikuwa ya Western versus Eastern. Imeingia. It is already now. It is working. That is why you see Ruto alienda kufanywa makafara huko Amerika. Akuwe kibaraka cha Western. But the entire region now iko under BRICS. BRICS ni wale wako behind Russia. So ukiingia kwa kitabu cha Danieli utapata hii information, the BRIC and this other one, kwa sababu ni unabii unatimia wa kitabu cha Danieli. Na ile farasi nyekundu, farasi ya white, hizo zote. That is what. Na ukiangalia Iran kwenye Biblia zamani ilikuwa inaitwa Babylon. Huko ndio kulikuwa na kina Nebukadnezar pamoja na Iraq. Huko ndio kina Nebukadnezar walikuwa. Nani in fact nani Saddam Hussein alitoka kwenye familia ya Nebukadnezar. Na kule Russia kwenye Biblia inaitwa Gog and Magog. Bwana asifiwe sana. Na ukiteremka Syria, uteremke mpaka Somalia, ilikuwa inaitwa hao ndio Samaria. Mpaka Somalia hapa ni Samaria. Na ndio naona wamekuja kuweka bendera kwetu Kenya. Na wanasema Isiri ni Somalia. Tutawagonga. Waambie tutawagonga. Na yoyote aliwaadvise hivyo, tutawagonga. Sio hivyo niliwaambia hapa wakaanza kuniita huko juu, sasa waniite. Ate hede eo Daudi agekiuga atire haha niho hekaru ya Mwathani Ngai igakorwo. Ninge kigongona-inĩ gĩkĩ niho andũ a Isiraeli makarutagira magongona make. Uguo to handu o hothe. Hede eo Daudi akiuga atire haha niho hekaru ya Mwathani Ngai igakwo. So then you must be able to identify where to build the altar. Bwana Yesu asifiwe sana. You must be able to do what? To identify where to build the altar. The altar is not built anywhere. It is built with a reason. Wacha tuweke crusade kwenye city. Hakuna mtu wa kishetani
Hata ile ya Nyerere Rorida nilienda kuiba nikiwa Mungiki. Sasa nitaenda huko nikiwa mtu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. And we are going to bring it down because those are the vessels. Ukiangalia ile ya Nyerere Road, it is positioned where power is. So madhabahu haijengangwi tu ati kwa sababu umekufika mahali na umesema hapa tuweke madhabahu. Hapana, madhabahu iko na reasoning mahali pa kuiweka. Akasema haha niho, hapa ndipo, hapa, this is the place where we shall raise our altar. Bwana Yesu asifiwe sana. So before you consider doing anything that is spiritual, you must be able to have an altar, and this altar must be done where it is necessary, mahali panapokubalika. Madhabahu haiwekangwi mahali popote, lazima identify. Wakati tulikuja tuka-identify nyumba ndio hii, tukaingia kwenye nyumba tuka-identify ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio nikaita wachungaji wakakuja, wale ambao wako na kifunguo ya Nairobi, maana walitutangulia ndio wameshikilia, wanaitwa gatekeepers. Nikawaambia kujeni, nikawapikia chakula mzuri, nikawapikia kila kitu mzuri, alafu wengine wao nikawarushia kakitu, ndio moyo wao uwe ready kuachilia. Wakati waliachilia, mimi sikuwataka hapa tena, maana kazi yao imefanya nini? Imeisha. So niliwaambia madhabahu ni nini? Ni akili na ujanja. Halo, mnanisikiliza? Lakini madhabahu ni akili na nini? Na ujanja, si ujinga. Maana wale wamekuroga wametumia akili na nini? Walikuja asubuhi wakamwaga hilisi wapi? Wakakuja wakapaka hivi vitu, walitumia ujanja. Walikuja kwako kwa ujanja. Hako kama mwanamke kalikuja kakapretend ni kazuri ukakaoa, lakini kalikuwa kametumwa kakuja kakuangamiza, kaliingia kwako na ujanja. Hiyo biashara, hiyo mfanyikazi wako ambaye anafanya kwenye kazi yako alikuja na ujanja, hakukuja na kifua, alitumia akili akaingia kwako. Kwa hivyo madhabahu ni akili. Atwe niokonya na yojoe niokonya na niokomenyaga yule hoyaga utakufa. Tukemenyaga yule hoyaga. Hiyo si ujanja, tumia brain. Hautumii kifua kwenye madhabahu. Ikifika ukiona laini hii ni ya madhabahu, hautumii nini? Hautumii kifua. Hautumii masomo yako. Halo, na hautumii jina lako. Hapo ndio unaomba Mungu hekima, akusaidie hekima. How am I going to deal with these people? Wakati Elijah aliambiwa ni watu 400. Nataka kuniambia madhabahu ya watu 400 na huyu alikuwa mtu mmoja na wote wanafanya madhabahu? Alikuwa na ujanja, akajua nikienda kwao watanimaliza. Akawaambia kujeni. Kuja. Wakakuja. Nao kwa sababu walikuwa wajinga, walikuja wakijua ndio odhio wake twadhiko mamora kigogona yake. Walipokuja alikaa chini kwenye madhabahu yake. Alikaa chini kwenye madhabahu yake. Na akawaambia anzeni. Kama amekaa chini, mimi kama amekamata anga. Kukaa chini ni kukamata nini? Anga. Akakamata anga ya madhabahu yake. So akawaambia fanyeni lolote mnalotaka kufanya. Akisheni moto, teremsha moto ukuje. Wajamaa walingangana, waliomba, wakaitisha nguvu zote, wakaitisha manabii wote, wakaitisha lugha zote, wakaitisha kila mipango yote. Nothing worked. The man was hakutoka hata kwenda kukojoa, alikaa kwenye madhabahu yake kama amekamata anga. So anga kama ishakamatwa, hakuna kufaulu, unaweza kufaulu. Kwa hivyo namba 1 ni ku-identify the place. Namba 2 ni kufanya nini? Kukamata anga. Kamata hiyo anga ya area hiyo. Kamata, miliki, tawala. Let anga yote ukue wewe ndio unaitawala. Lakini wakiingia watawale anga. Anga ndio tunapitishia maneno. Hapo ndio tunapitishia neema. Kama wamekamata hakuna mahali unaenda. Elijah alikuja akakamata anga yao. Waliomba, wakaomba, mpaka wakati ilifika wakaanza kujikatakata, wakatoa damu kama sacrifice. Miungu yao ilikuwa inaona damu inamwagika, but they were helpless, maana anga imekamatwa. Kamata anga za wachawi. Kamata anga za usherati.
Kamata anga za kila kitu ambacho kinaweza kukuzuia. Kamata anga ukiona kumeingia kitu, kumeanza kuingia uzembe, kumeanza kuingia ulegevu, kumeanza kuingia fitina ama vita kama mahali kama hapa. Kamata anga kwanza. Simamisha kazi zako zote, kamata anga. Maana anga imeanza kuleak. Ndio maana kuko na hizo vituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikianza kuliki ndio nakuta Shiko ndio huyo ataniandikia message ya I love you darling. Utakuta Josephine anaambia Aki, nikikuona wakati una preach tu hivi hata sikusikiagi kitu na kuonaga, kwa sababu kuna anga ya usherati. Si yeye anaandika, ni anga inamdictate. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imemkubalisha. Malaika wa shetani wameingia ndani yake. Wanataka sasa kutumia yeye tu ndio arushe kitu. Anatumia huyu mwingine arushe. Wanatumia Alice arushe. Wanatumia Roda arushe. Zikirushwa kama 6-8 hivi, imekubali. Inahitaji mara 3. Nikikuoni mara ya kwanza, nikuoni mara ya pili, nikikuoni mara ya 3, hilo jambo litafanyika. Nikikwambia ninaona kifo mbele yako mara ya kwanza, nikwambie mara ya pili, nikikwambia mara ya 3, itatimika. Kwa hivyo anga inasikia safari ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. So number 2, aliwaambia hapa, maana alikamata anga akasema mahali hapa ndio madhabihu, ndio magongona itakuwa ikifanyiwa. Kwa hivyo amemiliki. Hello. Alifanya nini? Tuendelee verse 2. Amemiliki area na amesema ni haha. Leo number 2 ni kupafanya pakue dhabihu ama mahali patakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nake Daudi agiathana ati ando othe andurire aria maturaga bũrũri wa Israeli mogane hamwe na moka akimahe wĩra wa kũruta. Ati adothe moke a nyumba ya Israeli na moka ali akimahe. Sasa hiyo ndio kukamata anga. Sasa akafanya assignment kingine tofauti kilicho na madhabahu ya juu kuliko kikao cha wale wengine. Sasa kuna kukamata anga. Number 3 ni kumiliki, to subdue. For you to conquer. Angalia Catholic venye walikuja very humble. And the Catholic, they don't care ni wapi wanajenga kanisa. Sisi we care a lot. Lazima niweke kanisa karibu na town, pale watu watakushuka na gari moja waingie. Catholic wataenda kwa kichaka Rongai, katikati ya kichaka where hakuna hata barabara, and they will turn that place to become a territory because they have a superior altar, Vatican, that is speaking, and it will speak anywhere. So for them it is not a matter of ni wapi. For them it's a matter of kukamata ardhi, kupata ardhi. They don't care where. Mahali popote utaenda Garissa katikati ya desert na watajenga kanisa kubwa na itajaa. Kwa nini? Madhabahu ya Vatican imekamata anga. Mahali popote wanaenda wamekamata. Utawala wowote ni anga, kukamata anga na kumkamata. Kwa hivyo kuna utaratibu, the value, how do you give it value. Na ke Daudi agiathana ate ando othe andurire aria maturaga bũrũri ũcio. Now when you have those 3 things, nobody can conquer you. Anamweke atia, hata mfanya nini, all what it remain kwangu ni kusustain. Every altar is service. Kila altar is service. You must service it with sacrifices every single time. Either you may decide it's weekly, monthly or yearly. Lakini wale wana succeed sana ni wale wa monthly na wa weekly. Maana your altar is on fire every single moment. Your altar is on fire. Na kitu kiko on fire ina sustain. Na ndio na Elijah, kwa sababu alikuwa nainua madhabahu mengi. Wakati walikuja alikaa tu kwenye madhabahu yake, alikaa kwenye ofisi yake. Na alipokaa kwenye ofisi yake aikarire roho hau. Agieterera mathie na mbere. Agieterera mathie na mbere na kuruta magongona mao. Makeruta until they were tired, until they lost hope, until they could not do anything. Walijikatakata. Kumbe madhabahu ishakamatwa. Walijikatakata. Kumbe mumiliki wa madhabahu alitolea dhabihu. Walijikatakata. Kumbe mumiliki wa madhabahu alikuwa pale gangari amekamata anga. Walingangana. Kungangana kwao walijikatakata. Kisha waliposhindwa aliwaambiaje?
kwa sababu alijijua madhabahu yake imeshinda na madhabahu yake iko na nguvu. Aliwaambia sasa, fanyeni, kusanyeni hizo vitu zote mziweke pamoja, kisha mchote maji mumwagilie. Mfanya nini? Mumwagilie mpaka iloe maji, yani maji ikuwe mingi kuliko what you are doing. Kisha akainua tu mkono moja, moto ukawaka, na ulipowaka aliwamaliza pamoja. Halo, unaposhinda madhabahu yangine ambayo ilikuwa inapigana na wewe, imalize, usiiwache ikiwa hai. Hiyo ndio namba 4. Hakikisha umeimaliza, na usifanye tena maagano na hiyo madhabahu. Hata kama ni ya mama yako, hata kama ni ya baba yako, hata kama ni nani, usirudie kwenye hiyo madhabahu. Iangamize na uivuje, uiteketeze na bring down completely. You shall utterly destroy them. Deuteronomy chapter number 7. You shall utterly destroy them. You shall never make covenant with them, no make relationship with them. You shall never either allow your children to be married to them, or their daughters to be taken by them, nor your son to take their daughters, because they shall turn away. They shall turn you away from worshiping me, and instead you shall worship other gods. So Elijah was so careful to make sure that these people will not turn me away, will not turn anything away. Hakuna kitu watabadilisha, hawatutegeza. By kuwamaliza wote, akawachoma wote, wakachomeka. Hiyo generation yote ikaisha. So when you are at the battlefield ukipigana na madhabahu ya shetani, hakikisha haubakishi, na usiwe na huruma. Mtu wote wa madhabahu hananga huruma na mtu. Charity, si unajua hivyo? Si unaletanga madhabahu yako hapa, ninakuoromokea. Yes. So wakati Elisha alipowashinda, hakuwabakisha, aliwamaliza wote. So alihakikisha niko nina modu aninaga. Unahakikisha hiyo madhabahu ilikuwa inatawala kwenu, umeimaliza, na unainua madhabahu ingine. Na hiyo madhabahu umeinua, endelea kuitolea, maana bado pia wanaweza kuja wakugeuzie na matoleo zao. So continue giving sacrifices. When you are doing the altar thing, it is the sacrifices that sustains you. It is the sacrifices that sustains the altar ambayo umeanzisha. Ukikosa kuianzisha, itakufa, na ikikufa, ile ambayo ulikuwa umetoa itarudi na itakuja kukumaliza, maana wameelewa wewe ni hatari. Hello, wameelewa. Kwa hivyo dukanagereke, usijaribu kutest waters. Wakati wa madhabahu, you don't test waters. You come first before, do your spiritual mapping. Understand what kind of an altar that speaks in my family, what kind of an altar that speaks in my land, what kind of an altar that speaks katika nyumba yetu, what kind of an altar, how strong is it, nani yalianzisha, na walikuwa wanatoa mbuzi ama ng'ombe ama kuku. Sasa ukiunderstand, that is when you start a fight. But before you understand, don't start a fight. Dokanabererie bara na kigogono takiwe. You must understand ni kiumeta ko, ni kia miaka igana. Maana kuna kigogono naweza kuja kuagusa, na kigogono ni ya miaka 800. Na wewe na kiherehere yako ati kwa sababu umejazwa na roho rema kakaka, na si roho ya Mungu, ni roho ya kuku. Unaanza kusema tutavuja hiyo madhabahu. Kitu ya miaka 800 na roho ya kuku itawezana kweli? Kitu imetolewa ng'ombe, imetolewa mbuzi, watu wamekufa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hivyo walikufa wakafanyika sadaka. So to remove it, you really need a lot of power. Kwa hivyo kama madhabahu haujaielewa vizuri, wachana nayo, usiiguze. Maana ukiiguza, utaguza mkono, kube mdomo ni mamba, mkia ni ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iko na sumu, itakurushia. Unaenda kupigana na shosho mwenye amefuga nyoka, na ako na nyoka ya miaka 200, ijawahi kufa 200 years old. Noko yonura kauku yonura, atuende kupigana na hiyo kitu. Muache ujiga. Muache ujiga, kwa sababu umejazwa, umesikia karoho kamekuigia, unaanza kwenda kuvuja madhabahu ya shosho. Na shosho, madhabahu ya shosho lazima ni kuachiwa, aliachiwa.
Hizi vitu si kutoka kwa hewa, ni kuachiwa. Aliachiwa, na aliachiwa na shosho wake. Na shosho wako ako na miaka ngapi? 200 tangu azaliwe. Amekufa, lakini ukifanya hesabu yake ni miaka 200. Shosho yake ako na miaka ngapi? Ikine 200, sio ni 400. Na shosho wake ni kuachiwa, aliachiwa. Niko tigirwa atigirwo. Kwa hivyo radiri na kindu kia miaka magana maigana. Na tondu riu tono aitererio maguta haha ri, ukaja kurugarugia dangi hana marida. Te, utakujwa, itakumaliza. Madhabahu imeua watu. Sasa unataka kuniambia kama yule mchungaji alienda hapa South Africa, akazikwa kwa kaburi siku 7, amekaa kwa kaburi siku 7, kichwa tu nimebaki. Simulisikia huyo mchungaji? Unataka kuniambia wewe ni mtu wa kuchezwa naye? Ameinua dhabihu kubwa. Haijalishi umeinulia wapi, lakini imeinuliwa ni kubwa. Sasa kudini na mtu kama huyo, unastahili kuwa very careful. Very careful. Understand? Ende mpaka hiyo South Africa. Nende uende kwa hizo makaburi, uliza hawa watu wa makaburi hiyo. Mtu akikuja hapa, ende ujifanye ni wewe unataka kufanya hiyo kitu. Ndio wakupatiwa kwambie mtu anatoaga hii, mtu anatoaga hii, mtu anatoaga hii, na unatoa hii na unafanya hivi. Na lazima uhakikishe kitu fulani imefanyika. Sasa unajua huyu alifanya nini. Sasa ukikuja utagoga yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuja kukutana na Koki alikaa kwa kaburi siku 7. Ate oje huko kile ate pepo, nakemea pepo. Na alikaa kwa kaburi siku 7. Na akatoa dhabihu, na alitoa mama yake ama bwana yake ama alitoa mtoto wake. Wewe hata kuku, hata mayai ujailete hapa, ulitaka 50 kakuru. Taka moturukana. Niko hoka kuigirira ha ugakujite na ndurenda gukarora ukaiga ugu. Tenda ugakuvuja madhabahu, wachana nayo. Kama if you are not ready for madhabahu, wachana nayo. Weikarana kihonoko gyaku, weikare uthamaki-ini ucio matule makunyarigite. Accept it, but don't dare it if you are not aware on how to do it. You have to prepare. Mimi nimengangana na madhabahu ya kwetu nyumbani, ya baba yangu, babu yangu, mama yangu. Nimengangana. Madhabahu ya kwetu ilikuwa mbaya. Wakati mama yangu akiwa maumau, alishikwa na bunduki 7, akapelekwa hapa Kamiti, na ule shosho anakujanga hapa. Walishikwa na huyu, walikuwa pamoja. Huyu shosho unaonaga anafanyanga hivi, ni higa ege kwirohoro ama mena mami, ni higa jiru muno. Nawe nä ndeto icio raigoroka guturia ha, nä ndeto cia muthemba uriku cio katamenya gado ni mahonokire na anakufunukia na anamaliza ile maneno walifanya. Walishikwa na bunduki. Huyu shosho alishikwa na bunduki 8 na mama yangu alikuwa na 7. Walipelekwa Kamiti ikiwa mpya. Walifugiwa block D, room number 38. Wakati mimi nilishikwa mara ya kwanza, nilipelekwa Kamiti block D, room number 38. Angalia madhabahu. Hiyo ni ya nani? Si ya mama yako, ni ya Guka. Na sio ya Guka, ni ya huyo mwingine, kwa sababu hata Guka alikuwa maumau. Hata huyo mwingine alikuwa na nguvu zake. Alikuwa mganga hatari mkubwa sana. So haka kakitu, na sasa ukikafuata kataingia kwa watoto wangu, katoke kwa watoto wangu, nisipojua jinsi ya kuelewa kupigana na hiyo madhabahu. Because it is not about kupigana na madhabahu, but the formula. The formula. Iliingia aje? Kigogona kiu kiingiriria te family ni yanyu. Kigogona kiu ni kiao. Who is the chief? Who is the president of that kigogona? Because each kigogona kiko na chief, kiko na priest, high priest. Sasa una identify kwenu. Inaweza kuwa katoto kale kako kadogo ka miaka 14 ndiko kako na manto ya high priest. Sasa wewe unakokana na shosho, unakokana na auntie, unakokana na watu wa matora, na kamutu kale unaenda nako kila siku kuenda huko kugoga hao, ndio ka chief ka high priest. Your own son ndio huyu, maana yeye ndio in the line. Maana this altar is like kingdom. It is in the line. Na ndio tunasemanga I am a family of Judah, in the line of David. Line ya David ndio ya udhamaki. Maana watu wamejaribu na nani? Na Jacobo. Lakini kila nyumba, kina Reuben aliabiwa, Levi aliabiwa, huyu aliabiwa. Lakini ile nyumba iliachiwa ufalme ni gani? Ni ya Judah, in the line of David. So you must be able to identify which line of the altar that is speaking in your family. Wa identify kama ni ya kwa mama yenu ndio, kama ni ya kina baba ndio. Sasa you be able to handle
You'll be able to know who is the high priest. Maana unaweza kufikiria baba yako ndio high priest, kumbe mama yako ndio high priest. Na mama yako hata hajulikani, mama yako ni Mother Girod. Kitambaa kwa kichwa ni ya ile ya blue, ni Girod. Mama yako mpaka anatoaga domereli messages, anatoaga uradhi na inakinyanira. Kumbe ni ndio high priest, hibernate, amejificha. Maana niwaambia madhabahu ni kujificha. It doesn't matter kama mama yako anaendanga kanisa. Kuna mwingine nilikuwa namwambia kaja, but my mom goes to the church. My mom is so my mom ahoyaga mahoyama ahoyo kigwa thiyenyenya ahoyaga akakiria kigongona kiria gikenyenya thi utire ngai akorogo hau ti my mom. Hata my daddy, hata daddy ndiye alikuwa mzee wa kanisa. Yes, alikuwa mzee, alikuwa kuhibernate, kujificha. Madhabahu ni kujificha. Madhabahu si wokovu. Madhabahu tuko na wao hapa kanisani ambao wako na hiyo madhabahu ya shetani. Ndahia angekujita microphone yako negera wewe utaokoka. Utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukichimbia uelewe who is the high priest of your family, because you must be able to identify. Maana wakati walienda kwa Elijah, kwanza kabisa Elijah hakuongea na wote, aliongea na mkubwa wao, aliitisha who is your leader, because he wanted to identify who is the high priest. No mwene kigongona. Todo kigongona ni kiri mwene. Once you are able to identify who is the high priest, ujue huyo niwe high priest wa kigongona gike. From now unadili, hautadili na watu wake ya mkono, unadili na high priest. Maana ukivunja high priest, maana yeye ndio custodian ya hiyo madhabahu. Ukimumaliza umemaliza madhabahu yote. Hautadili na watu wengine wote, utadili na huyo mtu mmoja. Na Daudi agiathana ati othe andurire aria maturaga bururi-ini wa Israeli mogane hamwe na moka akimahe wira wa kuruta. Amwe ao akimahe wira wa gwacohia mahiga magwaka hekaru. Oguo amwe ao makiheo wira wa gwacohia mahiga make. Oguo aria maheirwo wira ucio ni andu athuthuririe na akimahe anointing ya gwacohia mahiga macio, tondu ihiga o ihiga ria gwaka hekaru rikorogo na meaning. Kindu giothe gi nyumba-ini ino, TV ino na to speaker to na gathaga kana kila kitu ciina roho thiini wacio. Iteisho muikarire ciina roho thiini wacio. Oguo akimahe wira wa gwacohia mahiga. Nikio igwa mahiga maria makete archive, maria makete city hall, maria makete kanitha wa All Saints Cathedral, maria makete guko KICC, maria makete bunge. Mahiga macio matiaumaga Kenya, maumaga Ruraya. Na magongona macio mari hako ni andu a Freemason. Na o ihiga rina meaning na nirire na spirit yario. Nwanyita leu kire giki ka gwaku ginya ruthingo rwa gwaku, gitanda giaku, itara riaku, kira giothe kinyumba kiri na mugambo kiaririo na kiri wira kirutaga. Lu utangihota kumenya ugu ugutura haho kiritaga, ugutura haho thiurukaga ati ndirama modia kigongona gia gwitu, ndirama modia kigongona kia mahiga maria makete kwanyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuthuri tu ari turia twakura ruhito rukai turia tukaga gwacohia mahiga no na tuthe ni tukuru na tuothe ni tuhianaine ndetuceke tukuru tutari na thura njega ni tuwe tuothe aturi tuturi na tuthuri tu mahiga ongeita mahiga umuthi u nyumba irigeirio na komba ndita gwakwa ndori yukeite mahiga ukinine ndeke 15 heka moke hau akiuria wira wakuria umako nyuma rogai wamenya ate gukore gwaito mahiga acha ndaigwo kiundu tukianjira hore nikanige murango guku tondu ni mari roho wa mahiga macio na macuhagio kona tari mandarugo agutha guthaga uguo nginya na ndaratihio tata agakurutira ihwa tathi wigerere kuona uria ukimonda na ciara na hiundo ici ciaku tondu ni kigongona muthuri ucio ni kigongona na ihiga riu ni riatuika kigongona. Nikio amerire akemera amwe ao akimahe wira wa gwacohia mahiga magwaka ki hekaru. Amwe ao tiothe maheirwo acio amwe ao amacaguririe ati tondu ni mari kiheo kiu. Oguo niguo Solomon ekire. Solomon ti uge ari na muingi
Solomoni acagurire andu kuringana na kiheo kiria makoragwo nakio. Akimenya aya ni muhiriga uyu wenjaga mahiga ma gemstone, akimenya muhiriga uyu ni wa guthondeka riumba, akimenya muhiriga uyu ni wa indo cia mbao, akimenya muhiriga uyu ni wa kurithia, akimenya muhiriga uyu mihiriga o mihiriga akimifanga kuringana na iheo ciao, mage perform kuringana na iheo ciao. Nikio wonaga ngibanga guku tondu ndakubanga haha uguo ri, ndakubanga tondu ndona ta wina ki, no riria ukuremwo warehe nyefu ngakuingata o rucini o tugethekaga nawe tondu wekata no wa fail. Kuhotana na gutoria bara ni kumenya kubanga andu kuringana na mwito uri naguo. Ni ndirani ndigutwara nawe thiku cigana ona ngumenye, ni ndirani ndigutwara nawe thiku cigana ona ki, tondu ndiramenya ndakwira wira uyu urute, wira ucio ni ukuruta no uregire. Na warega gucoka kuri baba ndimwira atiriri, ng'ani uria wanjirire ndimuhe wira ri ni aremwo ri na ni arega, tutikuremwo aremwo ni uruturika ena ruo. Na ndikire baba atiriri, tondu ni agiria, tondu tugigana mundu ngiri ni tuguteki time ri na endu kimunywe kiboko. Ni ndimwiraga tondu wariri warega kuruta wira wa Ngai niki ndu na wongathagia kuruta wira wa Ngai ugathi ugacuhuka mahiga iguru ndu gaguko gikagoku na njuguma waka waruta wira ga ati niko tuihuragiria ati ni ero ndakanyita microphone haha ati ni eherio ati gwoka andu angi ni mate cover twira wakwa anyita. It's not my work. Ni nderwa ni Ngai inegera arisi wira ucio hari kaundu Ngai onete na he kindu arenda guguteithia nigetha gutware hau hangi. Ni ndi na ndari njuke ngorere uthi hau no riu aihuragia haha ni tondu ki ati microphone riu ni kwaniwa ndirenda kunyita uyu ndimuhe microphone uyu ndimuhe microphone uyu ndimuhe microphone nigetha njake andu we tondu ni ngwiri muthenya wa kwanjia wira ri ndigakona wasiwasi na ni ngagutuma kwira atiriri thi Karatina kwina kanitha Karatina ngakondi na conversation ni ngwi kwa sababu hii ni madhabahu, si ndio? Amwe ao akimahe wira wa gwacuhia mahiga ma gwaka hekaru, agicoka akeigithia cuma nyingi cia guthondekwo misumari ya mirango na ihingo ona irenji cia cuma cia mirango iyo. Ningi akeigithia ona cuma nyingi cia gecango itari githimi. Hello, prepare, akatengeneza vitu vya kuhakikisha hekalu imejengeka. Preparedness of what you want to do, you must be prepared. Uprepare materials zote. Wakati hekalu inajengwa, wakati nyumba ya Mungu inajengwa, materials zote zinatengenezwa, zinakuwa ready for the purpose. So ukiona hauko ready, unaenda slow kidogo. Ukiona hauko ready kabisa, unaenda nini? Slow kidogo mpaka wakati you are ready. Kwa sababu wakati wa kujenga nyumba ya Mungu haisimamishi. Ndiakago manuthu yakago nginya urekie tondu ni kigongona gitigoke gwako ni andu angi matambiririe. Uguo ukiambiriria no nginya urekie na andu aria wambiririe nao tondu ni kigongona. Tondu andu acio ukwambiriria nao hari undu uguthie umathahure nigetha make nyumba ya Ngai matigake nyumba ya ngoma. So ngoro yaku ihiana atia? Ngoro yaku tondu niho kigongona kia Ngai kiriri ihiana atia? Ni ngoro thahu, ni ngoro ino hinga, ni ngoro ina ushaitani, ni ngoro ihiana atia? Bwana asifiwe sana. Verse 4. Ona akeigithia migogo mitungu muno ya mitarakwa thutha wa kurehero yo ni andu a Sidoni na andu aku. Ni amarehire andu aku a Sidoni na andu a Turo. Uguo ti andu aria angi, ni muhiriga fulani warehire migogo yo ya mitarakwa. Andu a Turo tondu kuu niko kwari mitarakwa, nacio nio mamureirwo gukorona ki na mitarakwa. Kigongona kiatiakagwo ni mundu umwe,
giakagwo ni andu athure, andu amure, andu a mahinda kuringana wira waku ni wathira kigongona kioyagirwo ni mundu ungi giakinya level engi gigathi level engi giakinya level engi gigathire andu selected, andu mathuritwo. Nake Daudi akiuga atiri, muru wakwa Solomon ni mwithi ona ndari na umenyo wa kuigana. Hekalu iria agwakira Mwathani no muhaka etuike thaka muno na igie igweta bururi-ini wothe. Ni undu ucio no muhaka aharirie mwako wayo wega. Tondu ucio Daudi akeigithia indo nyingi muno cia kumiaka mbere katia atana kwa ni atigire ahaririria mwana wake kiria gakira Ngai. Na no nginya ikorwo kinake Daudi akiuga atiri, muru wakwa Solomoni ni mwithi ona ndari na umenyo wa kuigana. Hekalu agwakira Mwathani no muhaka etuike thaka muno. Uguo kigongona no nginya gikoge githaka. The beauty. Riu kiuka guku kakora maguta maihurite guku ri na kanitha no ina atumia ni njigua ndarakara. Inyuothe ni andu akwirwo takenjira ni kiukaga ya nyumba eno. Nona Daudi ndaraka we ake. Daudi aracokaniriria muriu ageka atia na arageria guthondeka indo njega na ndagakorwo kuo one kigongona kiu, ndagakorwo kuo. Nona Daudi ndaraka we ake. Daudi aracokaniriria muriu ageka atia na arageria guthondeka indo njega na ndagakorwo kuo one kigongona kiu. Kigongona ti mundu urakirwo, kigongona ni kiau, ni Ngai urakirwo kigongona. Ogu agikegemia akiuga hekalu iria agwakira Mwathani no muhaka etuike thaka muno na igie igweta. To guthakara tatige igweta, toguo tugeretie sinagogu igie igweta. No ti igweta riria mukona guria njuku guku ni menyekane na mawega ati inyue mwatumwo nanja muthie mukinyanirie ndumiriri kuri andu aria angi ati ni kuri kigongona giakiirwo Ngai handu hana gitagwo sinagogu. Egie igweta tawe uria atiriri kuma riria wokire ni igweta ririku utumite nyumba eno egie igweta nayo niki wikite tagu igie kwa hii nyumba. Na ni urenda gutuika ciaredi wa kanitha utongoria andu utamenyete kuria maumite. Ni ukwenda gutuika mutongoria wa andu utarehete. Niki ukarugamia mbere ya Ngai ukauga maya nimo maciaro makwa. Ndamuhoera kuma muthi mutuike andu a guciara. Ngai amurathime na mutuike andu a guciara. Na mugere gwitikirika kuria guothe muguthii andu mamume thutha. Nginya nyumba ino ya Ngai ethakare na egeme. Kuma muthi roho ucio wa uthata mukoretwo naguo ni ndaunanga in Jesus name. Tondu kanitha ino kiria ina kio ni roho wa uthata. Oguo rauga atia Mwathani no muhaka etuike thaka muno na igie igweta bururi-ini wothe. Ni undu ucio ri no muhaka haririe mwako wayo wega. Oguo gwaka kigongona no nginya ukiharirie wega. Mwathani agocwo no nginya ukiharirie. Ungiona kindu ni gianja guthi kahora ni nginyaga mafuriki. Tondu ndirenda kwamba kuhariria tondu kindu kiu ndikwenda gugika na wagagu, ndikwenda gugika na uria gutagiriire. Ndirenda gwika kindu Ngai ari iguru akona kweli. My son has done it. Mwathani agocwo. Uguo maya nicio ndiramuhe process ya gwaka kigongona tondu kuma wiki ino yothe tuko tukirwa na no muthi turambiriria na kurwa na magongona make maduma. No tutingiambiriria tambite gwaka kigongona tondu ni kigongona ndirakanie, ti kuhunjia ndirahunjia, ni kigongona ndireka atia, ni kigongona ndiraka thiini wakwa nigetha hote kuhurana na arogiera me guku, nigetha kuhota kuhurana na ihinga iria cie guku, nigetha hote kuhurana na mashaitani maria me nyumba ino. Turaina gogo twende Sayuni na ni ngoma ni kurekira rikia mithaiga guku igitikaga guku thi. Thii makanitha kumaria muthia kuthaithwo. No tikugia na andu 10,000 guku uguo ni mikora mitheri ihuritie manyoka na ciura guku na ciembu.
athite mundu rathia nginya kiura he mutumia yiguku urathite uthite kiura agathia kiura inu imagine kiura no ri ongi agathia kimbu gatukanie kiura na kimbu atikaraga na cio arekagio kahora guku agiki hau kareki hau ati tete atiriri mundu tucie ndagwikwo atia njoke ujire ni tugutwarana nawe na ndirakumenya na Ngai ni aranjira ni uria sinikulipwe tu kiumane wako hari undu gutwika utwike tene ni tene eke toje kuhotohonie kironda tene urenda tukahonie kironda turi akuru ate kuhithirire woka kundihia ndi mukuru aca ndatihirio ngiganio ni mwiri uhuri turithathi 12 ni borithi cia Kenya borithi cia Kenya ne muyagereire haho gwegetinia na hana ndiramenya no gukuti honago na ni kwahonire within 7 days ni ndahonete ndurio ne gukwira anio madehagira dawa yari ndagitari niwe tweka kile operation kuruta ridhayo ni ayikuruta ekaruto ikituka yana garugano kuria tumite nigetha riri mukona Ngai ni ari muoyo ni kuri Ngai wikaga maundu ni kuri Ngai mundu ahutagio ni karithathi kamwe tu agakua nie ndina 12 na ndiakuire nikio onaga ndiendaga wana na mundu rathaka na Ngai wakwa ndiendaga wana ndukundehera wana guku ushagiri waku na ugoma waku guku ndukurehe acha I know my God where has brought me from. Nile imagine ndi kindu kinugu kindu giko kindu gitangendo ni kindu hakuhe kindu gitangiriho nginya ne ngurwe no Ngai yago kakanya ndoro uguo na kanjira ndirakwihokera andu utongoragia andu na andu ariega matigite guku andu ega atigite andu ega agacoka ni akaje hokera bururi mugima atene ni uraroria Waruinge ku bururi urathia atia gurathio na Waruinge gurathia atia ukona thi ngima irahurira thimu kindu gikotanie ucoke uthake na Ngai wakwa gwikira ikonia nie na Ngai ndimwire ndamwikira ikonia tondu ni guthaka rathaka nawe eka mundu vita ni gatirwo ni Jesu areka gutuni gatirwo arigie kwigatwo niki Jesu ndamenya kande no ni kuaga ruhiu yes ni amwirire ate ruhiu amwiriga ni ngakunia ki wira wariwo no ni weka wega kiya gutwa gicokia akimera ni muona ugo niguo mugwiko kana ni ate mami makanitha magicakiri giko tuikaraga tukaigwa makanisa mapasta wamefanya mapasta wamekuwa mapasta gutiri hado thia nginya kuingira uguo ati huyo ni pastor uko na ndothe mehugura na kungi makamenya shaitani ni aingira ni undu wa andu mikora yokire kanitha-ini guka guthukia kanitha tucoke tuikarage ha tuthekage nawe turatheka nawe tukirana atia turatheka tukirana atia Ngai wakwa ni kurakara ikarite gite-ini arakarite ni undu wakwa na ni ati ni guke urange undu areku uria no wengida gukenia tondu no uwi haria ngindwara no uwi haria ndutite ta wi urie arisi niki wikite kiega thiini wa thino atiri wi muoyo umuthi uyu ni andu igana makuite ega gukira ati Ngai agakwirega akuiga muoyo tu akuigio tu muoyo nigetha uganage uturitwa riake ona uri na giko ugage ni ndari mumara tondu ni ndari mumara ya muru ti kunyo no guti gutenga ndio kike muka gucaria harini ndari kiria mureci kuge gikage ciana 23 iria njoi riu ri iria njoi tondu no ciroka hari giciroka ngoro tisi cia ngoro iria manoka kujaria tondu maraiguire baba wao ni agire kanyamu metagirira akue gigakinya gukora uguo kokire ndariki hato gitui kihato ni Ngai tu wanjiguirire tha ati ndi muoyo muthi uyu riu tha icio ri urenda ndicitirire thi ni undu wa rimu waku riu turingio rimu nawe turakarie Ngai wakwa ucio wanjiguirire tha ndi na giko hende iyo agigita Solomoni murwe akimwatha ati akira mwathani Ngai wa Israeli hekalu 7 Daudi agikimwira atiri muru wakwa Solomoni ndemurutete nyendete muno wakira mwathani Ngai wakwa hekalu itanitio na ritwa riake hekalu kana kigokona kiria uraka no nginya gitanio na ki na Ngai kigokona giaku kiria ugwaka either gwaka nyumba-ini gwaku either gwako haria gwaka
kigokona kiu gitanio na ki na Ngai waku niguo kihota kuruta wira. Mwathani agocwo. Ati niamba nieheria uguo kuri maundu mangituma weherie wambe withahure nigetha hote ndungiaka kigongona kiriku ona kiria haria hanyu kamugeka karia uguthondeka uturagerie maru wambe wetherie nigetha wake kigongona. Ndwitikiritio gwaka kigongona uri na thahu. Ndwitikiritio gwaka kigongona uri na migiro. Ndwitikiritio gwaka kigongona uri na mikana ona njagararo ya muthemba othe. Ndwitikiritio. Ogu mahinda maria ugwaka, mahinda maria uroka nginya hekaru-ini, mahinda maria uroka handu haria hatheru, wagiriire ni gukorwo wi mutheru. Na nikio ndaga kumwo muthi nyumba ino ni ndametheriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ati murogi uria ukaingira nyumba ino Ngai ukamwanika. Urogi uria ugatonyo na gikabu na muhuko na iratu na ngoro kana na mwiri Ngai ukamanika no kamatura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. 9 ona kuhana uguo ri Mwathani ni anjirire atiri niuka gia na kahi ndako gagatha na ganake na thayo. Oguo ni kuri kigongona, mwaki wa kigongona ni ari thayo thiini wake. Mwathani agocwo. Ni ari ki na ndetikagira kigongona githahio. Mundu wi thogora wa kigongona ndagitikira na ndagitwarana na mundu uguthahia kigongona kiu. Kaba muranwo, kaba mutiganwo. Ona ngikone nyugo kana ni mukaguo, kaba mutiganu. Nigetha kigongona kia Ngai, tondu kigongona ni kirongoreirio ni maithe. Kigongona kiria gi thiini waku ni kirongorerie ni maithe, tondu ni Daudi wa hariria kigongona giki, ti Solomon. Na ni Daudi wa matha indo ciothe cia kigongona, ti Solomon. Mwathani wa gocwo. Oguo kigongona o giothe ni kiri kuharirio, na kiarikia kuharirio kiri uria uneagwo agiake. Ti andu othe makaga kigongona. Tondũ marugamagia wira wa Ngai. Mwathani agocwo. Ti andu othe marugamagia ki wira wa Ngai. Wira wa Ngai uri andu aria mathuritwo, tondu kuma icikuriro-ini riao, kuma guciarwo kwao ni mari undu Ngai ekirite thiini wao, undu utari wa kawaida. Tondu thingatuma thu ciage gugokirira kahi kau gagetwo Solomoni ni undu hindi ya uthamaki wako ningatuma Israeli kugie na thayo na kugie na ki ugiteri. Haleluya. Ucio niwe muthamaki wa thayo uria urareho bururi wa Kenya. Ni uyu wa ati matho cigakorwo cirekua, tete tho citigakorwo kuo, magakorwo magikona, magakorwo magitwarana nako, no matikahotana nako, tondu nigakiirwo kigongona ni maithe. Haleluya. Tondu kigongona kiria giakitwo ni maithe metako mau. No tondu ni maitire thakame ri, ciana cia mwana wao niwe wamurito ake kigongona. No Daudi twero atia, Daudi ni agiririo gwaka kigongona tondu ni aitite thakame nyingi muno. Oguo mau ni maitire nikio matahotire gwakira Ngai kigongona. Geka ni kahinda gaka mwaka uyu na mwaka uyu ngiroka no cio ngiroka nginya 2025 ni mukwena magegania ma Ngai, tondu kana kauge kuo na garacirani na andu guku. Mwathani agocwo. Kana kau kena uge muingi na nikari thayo na gutire mundu ona umwe ukahota gukorota. Bwana Yesu asifiwe sana. Oguo ungikorwo thiini waku hena maundu matagereire, theria ngoro yaku before ukite kigongona-ini, tondu nyumba ino ni ndirenda twite Ngai na kuna nginya itweke garo. Tugakinya tu hau Ngai gutire undu atagatwikira. Ngai tukamwiraga turenda buroko na itika, tukamwiraga turenda kina gikika, tukaiguaga Ruto na Gachagua ni mahuranire muno, tukamera tukera thi atukathi mamerie marieri matwehererie gitango. Tagu wenda kujia ni mbeca cigana cirahũthĩkire ha parliament na Kenya twina thina wa mbeca. Mabunge mararĩhagwo milioni 10 nigetha maingate mundu umwe.
na riu matiehota kumuingata na mawakiri mari wira na ndeingatika ni harakirire ihunira yateire nguo marenda tigate nguo marirutire riu haria parliament rucini mavoti tene athia apijo kindu kiria agurukia matahotete kwira mundu uyu ati mundu uyu deputy president apisha gwata president na thiini wa katiba ri yugite president akapisho kuma ta inya cia rucini nginya thake na riria acagurirwo akapishwo thikũ 14 uka mwarigire kumwira uguo niki na ni nyumu kinyitirire watho urimu ucoke umenya atiriri cira we igoti-ini andu aria magoka kwihitithia mundu uyu ri nio mena cira igoti-ini uguo matingitikira guka kwihitithia mundu uriku uguo wira uria wothe uraruta ri uraruta wira wa kuhua mwaki na kanua kena mai no Ngai ekaga atiriri twokire haha muthenya ucio tukinyita bendera ici ni muraririkana tukira bendera eno ni twagutuma andu aya magie na confusion Kenya mutigo turehera gitango tukiareria bendera kwi maundu mamwe utangihota gwika tondu kiria Ruto arekire na ni ndamwirire haha kiria Ruto arekire macagurirwo na tigiti uriku uguo kuiketa Gachagua onae no nginya uthie mwathani agocwo tondu macagurirwo ni tigiti umwe na number 2 mari kigongona-ini kimwe kiria mamurirwo na magitiririo maguta hamwe maguta matiaturanagio halo no nginya mume muri inyuere kana muikare Gachagua no nginya arikie tamu yake makiendaga na matekwenda aririrukagia bendera mukirirukia haha muri igwa gutahika mugathi na hau mugatahika mugacoka mukamukora haha mugitwarana nake no Ngai riria ekumeheria mekuhera mari igana na matigadi muno matigadi ke tukigokona kia Ngai gititakabona kio mutumia uria uraturite amanyitirire ndamarutire nguo niwe wa makavire kuingira niwe uramahereirie kaba riu aya guthinja no tuthinje ne time tondu kiria kira makava kana giakate nikiehera ndukanende kwehererio kaba ni mundu uria wirungu rwake ndukanende gutire mundu uri wehererio kaba akahona ndahonaga ati kurakarire muthe charity umuthi ukurakarire na nguiki iguru piu ndungihona ona ngithia atia ona ingikorwo ndi munungu atia riera rithondeketwo ati kaheka uniko gaka jakira hekaru nigagatwika muru wakwa na nie ndwike ithe wako uaka kigongona gitumaga Ngai atwike ithe waku nawe utwike muru wa mwathani agocwo uguo ni kuramata ni kigongona kiri kuraka wakira Ngai kigongona utwikaga muru wake wakira ngoma kigongona utwikaga muru wake uguo gwaka kigongona kurehage Ngai thiini wa muturire waku nikio wonaga mundu wina kigongona ndaticikaga mundu wina kigongona ndahahuragwo ni mundu ati muke muhahure mungihahura utanditahahura inyuothe muhahure kaheka niko gakanja kira hekaru nigagatwika muru wakwa na nie ningatwika ithe wako ninge gite giako kia uthamaki gigatura kigaceire tene na tene icio ni ciugo cia Ngai ati gite giako gia uthamaki gigatura kigaceire tene na tene ni undu wake ni undu wa kigongona uguo kigongona kirehithagia ugaceru mwathani agocwo mundu utari kigongona ti mugaceru mundu utari kigongona ndari kindu agucireirie Ngai nakio hatire presence ya Ngai Solomon riria athenjire ng'ombe 1,000 arikia guthenja ng'ombe aikuruka handu hanini hau Gibeoni haria athire akiigirira kahiga iguru nake Ngai akimumirira akimwira Solomon njira uria ukwenda mundu gwetwo Abraham aruta kigongona athenja mburi iria athenjire handu ha murio haria athire guikara akiumiriro ni muraika akimwira Abraham akimwira uyu nie akimwira atia ni undu ndunagiria muruguo ni undu ndunagiria ki nawe ni ndehita agwa I swear ni kwihite hitie ni ndehita ni Ngai wehitire mbere ya Abraham akimwira ni ndehita
ati ruciaro rwaku rutikahotwo uguo wina kigongona mindi na mindi ruciaro rwaku ni rwathaitirwo na akimwira ukuikia njata cia matu iguru kana muthanga wa iria-ini akimuhe promise akimuhe ki akimuhe uguo hindi ciothe wakira Ngai kigongona the presence of God comes. Ngai ni umira ni okaga na oka no nginya agitiga promise na promise ya Ngai ni ya minde ni ya tene na tene uguo geragia muno wakire Ngai kigongona wakira Ngai kigongona no eguka wana wa mwakira kigongona kiria kiega na uria kiagirire no nginya eguka no kahe kiurie gukwira either ni gugwatha akwire minde na minde ni ndakurathima kana akwire njira uria ukwenda. Ayubu athi aruta igongona ria tumwana turia tutatu Job number 42 akimumerera akemera Ngai nake marikia kuruta igongona riu Ngai ari iguru agekena nake akiumerera Ayubu akimwira ni undu uguo wetikira kuruta igongona riu nawe kuma umuthi ndakuriha kindu na kingi indo iria ciothe uratete ngukuriha kindu na kingi. Ngai akimunengera ng'ombe nyingi mburi nyingi ngamira nyingi na bunda nyingi ona ciana thaka ena kairetu ciarire karia getagwo Karen Kapuch gutwika nginya umuthi uyu gutire gwaciaro muiretu muthaka ta ucio. Taririkana Ayubu indo ciake ciothe ni irathirite no ni undu wa gwaka kigongona ni undu waki wa gwaka kigongona Ngai niokire na akimugarurira muturire wake na akimucenjeria na akimuhe kirathimo na akimuhe kindu na kingi agicihura maita na meri. Kigongona nigitumaga ugacirike kigongona nigitumaga urugame mundu tari kigongona ndari handu ari aikaraga ta mai mariroto. Ayubu agiaka na arikia gwaka arihirwo kindu na kingi uguo wakira Ngai kigongona Ngai niokaga na ndugwakirwo kindu na kingi ni Ngai wihithite agwitaga na etire Ayubu akimwira uyu nie na akimwira atiriri ni undu nwetikira kuruta igongona riu na ningukuriha kindu na kingi. Akimwita Solomoni njira uria wothe ukwenda na ni ningukũnengera ningũkũhingiria nake Solomoni akimwira uria wothe endaga. Kiria Solomoni ahoire ougi tondu ni amenyaga indo ici ciothe uri muthamakire indo ici ingi ciothe wina cio ndugutinda ugitia kiria utangikorwo nakio gitaheanagwo uthamaki-ini ni ugi ni gwitio witagio. Niguo arutire igongona ria ng'ombe 1000 nigetha riu nirio sacrifice arutire ya ugi. Uguo o kindu witagia ni riri sacrifice wenda ugi ni kuri sacrifice. Nikio wonaga arogi aria maiyaga maugi mandu hatondu ndoi gwitia ri okaga agatahia ugi waku. Uthamaki wathanagwo na magongona ndwathanagwo na mahoya. Nikio wonire Wairimu ni muhoi no ndathire mahoya Karen kule State House ya Karen athire gwaka kigongona na nikio andu akacagwa maraingatirwo nigetha mamomore kigongona kiu tondu nikio kiragia kigongona giki. Riu no nginya mangira momorire kira mahande gia guku makihande kuria nigetha mahote kuruta Gachagua no kigongona kira kihori na giturite hori nikiriku uguo matahota gwika uria Wairimu ekire. Wairimu mamwite oke akieherie magitingi momoka ate kahekau niko gakajakira hekaru nigagatwika muru wakwa na nie nigatwika ithe wako ningi gite giako kia uthamaki gigatura kigacirite tene na tene. Daudi agethie na mbere akimwira atiri morio mwathani Ngai waku aroikara hamwe nawe na aroko hotithia kumwakira hekaru ota uria anjirire. Kuu ni kuga atia? Ateke acha hau ni kuga atia? Athonia uge na njata hau ni kuga atia? Ona uri na Ngai ni urabatara kirathimo kia baba. Ona Ngai augite tondu no kwage gutwika ona Ngai augite ni gugathie
ni urabatara kirathimo kia baba. Niguo baba we Daudi agithie na mbere akimwira atiri, Morio, Mwathani Ngai waku aroikara hamwe nawe. Kiu nikio kirathimo kia muciari. Nake Daudi niabangire andu na akimahe mawira. Oguo o andu ni mari itemi riao, ni mari haria manyitaga gwaka kigongona. O mundu hari itemi riake. Na thiini wa itemi riu niho mundu arathimagirwo. Waheo kawira uri na itemi ria kigongona giki. Ugikona ni waheo responsibility kundu ta guku, Ngai niona we na itemi. Na itemi-ini riu niho mirango yaku ikuhingukira, kana niho mirango yaku ikuhingana kuringana na uria ukuhiukia wira ucio. Daudi agithii na mbere akimwira atiri, Morio, Mwathani Ngai waku aroikara. Mwathani Ngai waku uti wakwa. Ngai ucio mugukorwo mugitonana nake aroguikariria kirathimo, tondu ni wagia na kigongona. The moment wagia na kigongona ni wahoka kuma kuri nie, ni wahoka kuma kuri Ngai wakwa, tondu ni wathondekera Ngai kigongona. Ni ona kundu gwa gukaga. No utari kigongona giaku uri ikaraga rungu rwao rwakwa, riria ngagwa tukagwa nawe. Nikira mwira Ngai waku Jehova, Ngai ucio waku aroikara hamwe nawe, arotwaranaga nawe, tondu ni waka kigongona githondekaga a new base. Ni nathari, iwe wi nathari haha, ucoke ukonywo, umere ukonywo kuma nathari, uthii uthecererio handu hangi ukure. Riu kumanira urinyuaga tiri waku, minerals ciaku na mai maku, ti maria maguitiririo. Mwathani agoco ni ugwituria na witware, tondu wina kigongona giaku. Ugwa guku riu wage na kigongona giaku kunyumba haria warite karua haria uturagia maru, hau warite karua urituragia maru, hau niho kigongona giaku wakiamurira. Riu uri kigwatithanagia mwaki na kigongona kiriku? Hau waturia maru o rucini, wakorwo ukiraga thaa 9, waturia maru ukaruta sadaka ukaigirira hau. Tuesday waturia rege ukaruta sadaka ukaigirira hau. Wednesday waturia rege ukaruta sadaka ukaigirira hau. Friday ginya Sunday ukongania sadaka icio ciothe ucirehe haria watahitie mwaki, nigetha mwaki uyu unyitane na mwaki wa gwaku. Ucio niguo wetagwo kuhota bara cia kiroho. Ungikona kwina thuya, kwina thuraku, kwina ngongoni, kwina nyenje, kwina macio mothe ni magongona. Nyenje ni kigongona, kigongona gia thina. Bea ni kigongona kia thina. Nyumba yaku no ikorwo gitanda-ini giaku tu, no ko hena ngongoni. Gitanda giaku no nyumba ni ya bedroom 5 na gutire bedroom ingi ngongoni. Na wathama gitanda, uthame gitanda kiu urakoma, uthi gitanda gia ciana, ngongoni icio ciothe cigathama cigoka gitanda gia ciana, tondu ni kigongona. Na ni kigongona gitagwo gia kunyua thakame. Riu kiu kihuthikaga na monitoring spirits, tondu nio manyuaga thakame. Agongoni akwa ngoma nio magucagia thakame. Ungikona ngongoni gwaku ti thina, ni thakame ya igongona irendekana, tondu kwanyu ni kwari ngomi cia thinjagirwo. Na tondu ni uregete guthinja ri, na matire ni uregete kumira barabara uguthwo ni accident ri, ciu cigakunyonyera kuo. Ukonaga ni cianyonya utukumu, ni cianyonya rita ngima ya thakame, na ni werendekana. Na icio no ngicithiriria ndawa citikuaga, ono ngikatia citikuaga. No ungimenya thiri korwo gwe kigongona, woye ngongoni imwe tu umetware kigongoni-ini, umiaririe umire guku ni ndamuingata na guku mutikana coke, umeikie nja ethi uguo ni uguo. Ugicoka guthi haria gukora gutiri ona kamwe, tondu ni waciariria na ni waciatha, tondu we no hoti wa guciariria. No ndungihota guciariria wagikorwo nduri no hoti wake, wagikorwo wegitharia na ungumania na ucaitani na ungoma, nicio tukaritie authi ukaririe ngongoni urucio wakora ci 5,000 na rucio cikadiri na wega wega cigikwira ari uri uraragia twinawe riu guku muthi. Ni muranyita kindu giothe wonaga muturire-ini waku ni kigongona. Ona mbirira ya mami wanyu, mbirira ya baba wanyu ni kigongona. Nikio wonaga kuri andu mathia kuguria mathiaga kuinamirira kigongona kiu.
Muranyita tondu hau kigongona-inĩ kĩu kĩambĩrĩra nĩ kĩrĩ warahũri wa ngomi wa maroho, tondu nĩ mathiaga kwarahũra ngomi, magaithĩnja magetia ngomi cigoka. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ nĩ athire agetia ngomi ya Samueli na nĩ yaumĩrire, no yaumĩra ndiumagĩra na wega. Mwathani agocwo. Nĩkĩo wonaga andũ othe arĩa mathiaga kwago, mathiaga kwarahũrĩrwo ngomi, othe nĩ marĩ thĩna, othe nĩ marĩ wathe, othe nĩ marĩ bara na marakara, tondu marahũrĩrwo ngomi icio ciũkaga kũmatorment. Na ingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo spiritual wives na spiritual husband, tondu rĩrĩa warahũra ngomi ĩyo yũkaga ĩtũraga ĩkomaga nawe kumania na hau, tondu nĩwe wamĩta. Ĩno ya Samueli yaumĩra yokire ĩgĩkora Saũlũ, ĩkĩmwĩra Saũlũ, nĩ niĩ waka gũthumbũra kuma ũkiri-inĩ, nawe rũciũ ithata rĩrĩ tũgakorwo nawe ũkiri-inĩ. Ũguo andũ arĩa mathiaga mĩtharaba-inĩ mathiaga gwĩtia ngoma icio, na kuma hau umaga na ngomi icio maita matano. Kumani na hau ũbihevaga ta mũndũ mũkuo. Na nĩkĩo ngĩona andũ aingĩ mauma kwarahũra mĩtharaba macabiri no nginya nĩ magĩaga na accident, tondu ngomi ĩyo nokorwo nĩ yathĩnjagĩrwo mbũri. Number 2, ngomi ĩyo nokorwo yakuire nĩ cancer, yokĩra tondu nĩ wamĩta, roho ũcio no nginya wa cancer ũkũingĩre. Wakorwo yakuire nĩ TB, roho ũcio wa TB no nginya ũkũingĩre, tondu nĩ wamwĩtia, nĩ wetia roho. Nĩ wetia kĩ? No wĩna kĩgongona gĩaku gũtirĩ maroho ona marĩkũ mangĩumĩra moke magũtorie, tondu nĩ ũrĩ kĩrũi kĩa mbara, tondu kĩgongona nĩ kĩrũi kĩa kĩ? Kĩa mbara. Wĩna kĩgongona ndũngĩtorio. Atĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũko, ti mahoya. Kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma ume ũkombo-inĩ icio wa mũthuri ũcio waku, ũkombo wa mũtumia ũcio waku, ũkombo wa bamĩrĩ yanyu, ũkombo wa itũra rĩa kwanyu, ũkombo ya andũ arĩa magwathaga. Nĩ kĩgongona gĩgatũma mume ũkombo-inĩ, ti mahoya. Mahoya manyitithanie na kĩgongona. Harĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa wakire ũkĩrutĩre maruta, wathi gũturia maru hau, ciugo ciothe iria ũkwĩra Ngai nĩ gũkinyanĩra. President ndangĩathana na ndangĩaria Kenya atarĩ na bendera ĩrĩa yake ĩcuragio hau. Ti ya Kenya, harĩ bendera yake ĩtagwo presidential standard. Kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩake, tondu thĩinĩ wa bendera ĩyo nĩho harĩ roho ũrĩa athanaga naguo. Uhuru etirie roho wa baba wao, nĩkĩo athanire na bendera ĩrĩa yarĩ na ithe, nehĩtire na bendera yao ya ithe, ya Bible ya ithe na bendera ya ithe. Na Uhuru akĩrĩkia gwathana arakũrĩte tondu etirie roho wao wa baba wao. Nĩkĩo wonaga eraga Ruto ni mtoto, ati huyu mtoto, tondu roho ũrĩa Uhuru etirie roho wa baba wao. Nĩkĩo wonaga maũndũ ma Uhuru mareka gũtarĩ maka mũthuri kakũrũ, na rĩrĩa araumire aratuĩkire mwanake. Ũguo hianaga rĩrĩa ũkoya roho wa mami wanyu, muikarage rĩu roho wa mami wanyu nĩguo ũraoperate naguo, ũkorwo wĩgatu wako mami wanyu nĩ mĩaka igana rĩmwe ũoperate ta mami wanyu. Kĩrĩa kĩmataga mũno, wakũrirwo kware ĩrĩkũ, wakũrirwo ihiga-inĩ rĩrĩkũ. Nĩ mũgũthi gwaka magongona, o mũndũ ake kĩgongona, tondu mũthĩ nĩ ngũmũrathima, mũthi mũkahingũre o mũndũ gwake nyũmba, ũthiĩ ũgũre kamũgeka handũ ũrĩturagĩria maru, ũkaria na Ngai. Mwathani Ngai waku nona nĩ acenjirie, ndiramwĩta Mwathani Ngai wakwa tondu nĩagĩa na branch, nĩ maumanwo, tondu nĩaka kĩgo, nĩ maumanwo na ithe, nĩauma moko-inĩ ma baba wao. Rĩu nĩekũhota kwĩyarĩrĩria na nĩaheo kĩndũ gĩtagwo direct line. Kĩgongona gĩkũheithagia direct line kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai waku arokũhe ũmenyo na ũũgĩ nĩgetha ũkahota gwathana Israeli kũringana na watho wake. Tacoka harĩ ha Solomoni ihoya-inĩ, ahoire kĩ? Nona nĩ ũkũhandĩte ihoya rĩu, nĩ wahandĩte ihoya rĩu, nĩ ithe na ndiamũkĩrĩra kĩroto-inĩ akĩaria. Rĩrĩa Ngai amumĩrĩire, ihoya rĩa ithe rĩkĩingĩra Solomoni kĩroto-inĩ akĩaria na Ngai, tondu nĩ amũrelease. Nĩ mũranyita? Tondu nĩ ekatia ni amũrelease. Ihoya rĩrĩ Solomoni ahoire ũũgĩ, ti Solomoni wahoire ũũgĩ, nĩ ithe wahoithĩirie Solomoni ũũgĩ.
Ũngĩthiĩ ihoya-inĩ rĩa Solomoni rĩrĩa arirwo nĩ Ngai ahoye, erirwo nĩ Ngai njĩra kĩrĩa ũkwenda ngũnengere. Ũguo nĩ wahandire mbegũ ya kũgĩa na ũmenyo kwaranagĩria na Ngai. Nĩ Daudi wamuhandĩire mbegũ. Ũguo kĩrathimo gĩa thoguo nĩ kĩrĩ bata. Thoguo wothe ũrĩa ũrĩ rungu wake, baba waku wa mũciari wa thakame na baba waku wa kĩroho, andũ acio nĩ marĩ bata waku mũnene mũno wa gũtũma maica maku mahingane kana mahingũke. Tondũ ciugo iria ngũkwarĩria nĩ cigũkũhingũrithia ũtũũro waku. Ũguo ciugo nyingĩ twĩkoraga tũkĩhoya ti citũ, nĩ maithe maitũ matwarĩire maũndũ macio mothe. Nĩ maithe maitũ matũtigĩire. Mahĩtia maingĩ marĩa twĩkaga mũtũrĩre-inĩ witũ ti maitũ, nĩ maithe maitũ mekire mahĩtia macio. Nĩkĩo wĩkoraga ũgĩka mahĩtia macio. Ningĩ ũngĩgatũra wathĩkagĩra mawatho mothe marĩa Mwathani aheire Musa nĩ ũndũ wa Aisiraeli, nĩ ũkagacĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Gĩa hinya na wĩyũmĩrĩrie, ndũkanamake kana wĩtigĩre. Nĩ ahandwo kiugo kĩngĩ atĩ ũngĩkarũmĩrĩra mawatho, ũngĩgathĩka ũrĩa werwo ũgeka, ũrĩa watũmwo ũgathiĩ, ũrĩa werwo ũkaiguithio na ũgaikara ũguo, atĩ wathĩki waku nĩ ũgakũgacĩrithia. Ũngĩkarũmĩrĩra mawatho ma maithe, mawatho ma Musa, mawatho ma andũ arĩa marĩ kuo tene marĩa mathondekirwo, ũngĩkamarũmĩrĩra nawe nĩ ũkagacĩra. Koguo ũgacĩre kũrĩ wagacĩririo thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagwo kĩa Musa. Tondũ Musa nĩwe warĩ na kĩgongona gĩa ũkũũri, gũkũũra andũ kuma ũkombo-inĩ. Musa nĩwe waheirwo kĩgongona gĩake kĩa ũkũũri. Na nĩkĩo amũcokia Daudi, amũcokia kũrĩ maithe wĩtagwo Daudi. Amwĩra ũngĩkarũmĩrĩra kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo, macio nĩ mawatho, ũngĩkarũmĩrĩra kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo kuma kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa, nawe nĩ ũkagacĩra. Ũguo kũrĩ magongona marĩa thutha waku mangĩgiria ũgacĩre kana mangĩtũma ũgacĩre. Ĩkũdipendi warekererio mwario ũrĩkũ. Tondũ Daudi onake nĩ kĩgongona. Ũguo ongerera process ya Solomon gũtuĩka mũthamaki ya process thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩgongona kĩa Ngai, kĩa watho wa Ngai. Daudi ndahotete kũrũmĩrĩra watho, no nĩ ũrona Daudi arageria ũrĩa angĩhota kũiga mwana wake kĩgongona-inĩ kĩa watho, nĩgetha watho ũyũ ũtũme agacĩrĩke. Mwathani agocwo. Na agakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrũmĩrĩra maũndũ maya nĩ ũkũhotana, kũrĩa guothe ũgũthiĩ nĩ ũrĩhotanaga. Nĩ wamwĩra ndũkanamake kana wĩke atĩa na ndũgetigĩre, tondũ nĩ ũrĩ kĩgongona gĩkũhete backup. Ndwara iria ndwaga niĩ na ngatoria nĩ ũgũtoria. Hakwa mwene rĩ, nĩ ndĩhinyanĩirie ngaiga indo ici cia mwako ũcio, nacio nĩ ta 3,400 cia thahabu na tani 34,000 cia fedha. Hamwe na ici rĩ, nĩnjigĩte icango cia cuma cia kũigana. Ningĩ nĩnjigithĩtie mbaũ na mahiga, na icio ciothe no mũhaka ũgaciongerera. Ũguo rĩ, niĩ ndakũhe kĩrathimo kĩa mũciari, no nĩ kĩrabatara gwĩka atĩa? Wĩyakĩre na indo ingĩ nĩgetha kĩndũ gĩkĩ wĩgwatĩre. Ũguo kĩgongona nĩ wĩgwatĩri. Nĩwanyita? Ũguo baba ndarekereria, ta niĩ thoguo nĩ ndarekereria indo ici nĩcio ndagũtigĩra. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kana mahaki maithe kũrĩ mwana. Mwathani agocwo. Nake mwana nĩerwo atĩrĩrĩ, indo ici ndakũrutĩra rĩ ta ihakirĩ, nĩ ũkabatara kuongerera nĩgetha ihaki rĩaku na ihaki rĩakwa cirũgame nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ndaria ĩgĩtuĩke ya kũgĩa hinya. Nĩkĩo mwanake etagwo mwanake. Etagwo mwanake nĩkĩ? Mwanake. Na atuĩkaga mwanake katĩa? Etagwo mwanake arua. Kũrua ti kũgimara. Wanyita? Kũrua ti gwĩka atĩa?
ti kugimara ni kugia kirira kiogima kurua ni kure kugia na kwataniro ya thakame yaku na tiri na Ngai kuu ni gwatuika mwanake wagwatithanio thakame ĩrĩa yaku yaitĩka tĩri-inĩ wagĩa kĩrĩkanĩro na tĩri na wagĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai nĩ kumanĩra hau tondũ nĩ wagĩa kĩrĩkanĩro na tĩri na nĩ wagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai nĩ wehokerwo indo cia Ngai ũguo no ũgĩe na mahiũ na indo cia Ngai rĩrĩa Njoroge wakwa araruire rĩ arokire ndĩramũnengera indo ciake ndĩramwĩra kuma ha ũrĩrĩithagia kabũri gaka ũrĩrĩithagia gacaũ gaka no ũgima bado ndarĩ naguo nĩ niĩ ngũmũrera nginya ndĩmũgimarithie nĩgetha ndamũgimarithia rĩ nĩ ngamũhe thingira harĩa egũthiĩ gũikara na harĩa ekwambĩrĩria maica make angĩkenda kũgũranĩra hau akagũranĩra hau no angĩkenda kumagara agacarie mũtũro ũngĩ nĩ akaumagara no nĩ arĩ thingira arĩcokaga Mwathani agocwo nĩ mwanyita gĩkũyũ kĩu kana gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩritũ na kĩaruta ici nĩkĩ nĩwona rĩu ndiramwĩra nĩwona nĩ athogothania rĩu biũ rĩu marenda thiĩ ngahurũke 15 ningĩ wĩna aruti wĩra aingĩ acũhia a mahiga aki na mahiga mabundi ma mbaũ ona andũ aingĩ ogĩ a kũruta mawĩra ma mĩthemba ũguo mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ahotete gũthuthuria o andũ mũthuri ũyũ agĩthiĩ kũhurũka nĩ atiga aka kĩgongona no tondũ ndangĩgĩa kana moko make rĩ akĩmkeneana moko-inĩ ma mũriũ tondũ we nĩ aitĩte thakame nwanyita agĩcoka akĩmũtigĩra andũ arĩa megũtirĩra kĩgongona kĩu nĩkĩo wona ngĩgũthura ngĩkũhe wĩra nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wĩra waku thegake gũtirĩ mũndũ perfect o mũndũ nĩ areka wathe rĩu ũngĩhota kũbalance ũyũ ũbalance na ũyũ no balance na ũyũ wĩra waku nĩ ũkũrutĩka noguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Daudi atigire amũgacithĩrithia ũthamaki na kũmũhe andũ aruti a wĩra matakamũthumbũra na nĩ amathuthurĩtie na akamenya ũyũ ahiana ũyũ aikaraga ũyũ athiaga ũyũ akoragwo thahabu fedha icango ona cuma nĩ ũndũ wa ũcio wĩharĩirie kwambĩrĩria mwako nake Mwathani Ngai araikara nawe ũguo hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ aikarithagĩria nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ mũndũ nĩ aikarithagĩria ciana ciake moko-inĩ ma Ngai. I bless you, may God bless you. Kĩu nĩ kĩgongona kĩnene atĩ may God bless you. Ngai akũrathime, Ngai agũteithie, Ngai akũririkane. Kiugo icio nĩ ikĩrĩte mahoya ma ciugo ngiri ĩmwe tondũ ndaririce kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wako. Mũthuri ũyũ nĩ aharĩrĩirie mwana wake na agĩcoka akĩmũtiganĩria moko-inĩ ma Ngai. Tũthiĩ na mbere 6:17. Ningĩ Daudi agĩatha atongoria othe, thikĩrĩria, ningĩ Daudi agĩatha atongoria othe a Isiraeli mateithagie Solomoni akĩmera atĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩ akoretwo hamwe na inyuĩ, ona ningĩ nĩ atũmĩte mũkorwo mwĩna thayũ mĩena yothe. Nĩ ahotithirie kũhota andũ arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ, na rĩu niĩ ndungata cianyu na cia Mwathani 19 gĩtũrei mũtungatagĩra Mwathani Ngai wanyu na ngoro cianyu ona mĩoyo yanyu. Nĩ ũndũ ũcio kiambĩrĩriei mwako wa hekaru ya Mwathani nĩgetha mũcoke mũtonyie ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani kuo, ona indo iria ingĩ nyamũre cia gũthathaiya Ngai nacio. Macio nĩmo metagwo mathaga. Ngai, indo icio cia gũthathaiya Ngai nacio nĩcio twĩtaga kĩ? Mathaga ma ũtungata.
Oguo niathire andu aria akoragwo nao nigetha mateithĩrĩrie mũriũ mahote gũtwarithia kĩgongona gĩkĩ na mbere, tondũ nĩ kĩgongona kĩega.